Itũra-inĩ rĩa Yego gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo gwatinda gĩcanjama mũthenya wa ira, mwĩrĩ wa mũndũrũme wa mũciĩ ũyũ ũkĩrorerwo nĩ andũ a nyũmba yake na andũ a itũra agĩte andũ a kũmũthika thutha wake kwĩrĩkana oragwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 arĩ thibitarĩ-inĩ ya Thĩka, mathiko marĩa maracokire gũtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mũciĩ tũrakora mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Alice Njeri marĩ na mami wao Zipora Wairimũ methikĩire o mũndũ akĩaga gwĩtĩkia ũrĩa mwana wao arathikirwo na nduma. Niĩ nĩ kũmaka ndĩramakire nĩ tondũ ona marehe mwĩrĩ ũcio matinanjĩta ndĩmone maramũthikirie. Nĩ ndĩrakĩiguire ũru mũingĩ tondũ ndĩragĩtĩthirio haha na arathikirwo na itoĩ ahana atĩa, kana rĩ ithandũkũ kana rĩ iratathi. Nĩkĩ angĩingĩ mũno kĩu tondũ nĩ mwana wakwa, kaba mangĩranjĩtire ndĩmone ona kũrĩ ũtukũ. Mũndũrũme ũcio arakomete thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 akĩrigitwo thĩna wa gĩthũri, no agĩtorio mũthenya wa Jumaine na akĩhurũka. Mũtumia wake agĩcoka kũhũrĩrwo thimũ nĩ thibitarĩ ĩyo na agĩthiĩ akĩrwo mũthuriwe ararĩ na COVID-19. Angĩ nĩgwerirwo no mũhaka mamũthike ira gũthiĩ atĩa kana atĩ mwĩrĩ ũcio no mũhaka ũthikwo atĩ nĩ ũkorwo nĩ suspect wa COVID-19. Nĩguo maroire marathire borithi Kangema, makinya Kangema marauga atĩ nĩ maraingatirwo Kangema, marĩ okuo nĩguo marĩguo meterere andũ acio nĩ maroka. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga atĩ hau na hau marathwo magathike mũndũ wao na matagũteithĩrĩrio na hanini, maranengerwo mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa marauga ũrekĩrĩtwo iratathi-inĩ na kwĩrwo atĩ makinya Yego nĩ megũkora maabitha a kũmũthika. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Bai, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Thĩka nĩguo ararĩ na mahĩtia nĩ kũrekereria mwĩrĩ ũcio mũgarũ na ũrĩa kũrabangĩtwo, ona gũtuĩka nĩ arathikirwo thaa 5 cia tukũ, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio nĩ aikari. Matũhũrĩire thimũ iyo magĩtwĩra mwĩrĩ nĩ ũgũka gũthikwo ũmũthĩ, na tũracokire kũmaka ira hwaĩ kĩndũ thaa 11 tũkĩrwo atĩ mwĩrĩ nĩ wakinya. Na njĩra ĩrĩa mararehire mwĩrĩ ũcio nayo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmakania mũno tondũ mararehire mwĩrĩ nginya ũtarĩ na ithandũkũ, gwĩkĩrĩtwo body bag-inĩ. Na no nyende kwĩra minista mwenzangu wa Kiambu arũmĩrĩre ũhoro ũcio, amenye nĩkĩ kĩratũmire andũ acio meke ũguo. Reke njuge hakwa ha mbere nĩ kuga nĩ ndĩrona thirikari ĩkĩgeria mũno kũrũa na mũrimũ ũyũ kũra TV-inĩ na ngona nginya na mathiko mangĩ ũrĩa marathikanwo, no maya maitũ nĩ maragĩire na ngũrani na tũrarigwo nĩkĩ kĩratũmire mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke nĩ wa release kũrĩa Thĩka mocarĩ, na andũ aya marerwo nĩ magũkora andũ arĩa magũthiĩ kũmateithĩrĩria kuma Murang'a. Koguo rĩu hau communication breakdown thirikari nĩ ĩkabatara ĩkarũmĩrĩra mũno. Nĩ ona ndingĩenda kaba matuonie tondũ ona thĩna wa ngoro ndĩrĩra ũgathira, ndĩrĩra ũgathira tondũ niĩ ndinakĩmuona na ndingĩkiuga athikirwo na iratathi kana athikirwo na ithandũkũ. Ũcio nĩ mũtugo, ũcio ti mũtugo. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth augĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgũthuthuria ndeto ĩno na kinyi. So for this particular case, I would really be interested in knowing where this matter was reported so that we can quickly get into contact with the relevant sub-county health management team to get to see how this family can be supported. Itũra-inĩ rĩa Wĩteithia kaunti ya Kiambu kũrĩa mũndũrũme ũcio araikaraga, ũthuthuria wa gũcarania na arĩa mahutanĩtie nake nĩ wambĩrĩirie. Now already we have that Juja COVID-19 rescue team. So they were dispatched yesterday na hiyo contact tracing bado inaendelea. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.